the Lord Bishop, Senator and your family, the whole clergy. Bishop Batia negwedete muno tondu ni uinaga umuthi utuinire. Muriega riu njiraga tumusifu Yesu Kristo. Ndiugaga mwathani agocwo tondu nditwahenirio nayo, ndiugaga Ngai no mwega indi ciothe. Eyo ni atuhenirie, riu njugaga tumusifu Yesu Kristo. Ona ko demo Presbyterian. Senator tokire ni undu wa family yaku to ni tukwendete na ni unyitanagira na ithuĩ. Riu mam ni atigwo mutumia mumurore. Mureciria ati ni muri athuri agima ati matiraragia uhoro wanyu, mararagia nake. Ndona kenyua tarathi wega, ndona taguthurwo inake muciri urona agithia atia. Kwoguo you are still their children, na kwoguo mumumenyerere wega. Joke njuge nie ndi wa guthurwo maita matatu na nie ndi mumaku kana ni ndamakire na andu aitu nie ndathire na miti kuhura kura ya no na ndoimite thibitari India ndi muthinje. Nie ngiuga ndingiaga guthie kuhura kura iyo nigetha ndaru tondu ithuĩ twahenirio ni undu wa kura citu ni cia batarainie na ndari na bata witũ ruto ndari na kabata kanini ona ithuĩ no ni amenyaga ni ithuĩ tukumurugia agĩũka agĩtũhenia bottom taura mbica na tũgetĩkia agĩtwĩraga nĩ tũgũkuo nĩ wheelbarrow. Macio marĩ maheni na niĩ nĩ ndandĩkĩire ambunge a nyũmba itũ ndĩ mũciĩ ngĩmera ndĩ mũrwaru na ndamũthaitha mutige kuona Rigathi muone community na gutire mũmbunge ũngiuga ndonire message iyo yakwa tondu handu ha kunjokeria manjĩraga pole sana, pole, quick recovery. Gutire mũndũ wacokirie kuga nĩ twaigua atĩ nĩ kũhũrwo tũrahũrwo. Njoke ndĩmwĩre William Ruto, he is a man of many fasts. Na totire ende. Kwoguo riekire akimenya andu aya nie tondu ndarogamire ndi munini ngithurwo ngirogama president ria mbere ngithurwo ngituika secretary wa general rurire ruru atuikire gutire mundu ugatuika mutongoria atecirĩtie uhoro wao nie nenie ngumagayania. Agĩtonya akĩmanyita magĩũka nyahururu ĩno yanyu makiuga o marĩ aragia na Kindiki the nominated president niwe marĩ aragia nake nigetha makinyĩrie thirikari. Mũndũ wacarĩtie thirikari na mũndũ ũhũragĩra president thimũ akoya nigetha gũthiĩ ũrĩa kũrathiĩ matwĩrire ithuĩ rĩu tũrĩgeragĩra gwa Kindiki. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũvute ndĩmwĩre gũtirĩ mũndũ ũmwenda akĩtwĩra kwĩ Mount Kenya East inyuĩ mwĩ diaspora tũrĩ na ithuĩ na Ikuru mũrĩ neighbors. Kũrĩ Mount Kenya East gũcoka kwĩrwo kwĩ West na kũrĩ gĩkundi kĩngĩ kĩa mwanake ũngĩ wa gũkũ kwanyu onake ũcio aratwĩrire no mũtongoria wa kĩrĩma. Ndamũthaitha kamũtũrona ũrĩa mũmenetwo methotiga gũkũ kanie nĩ thurĩtwo maita maingĩ one kamwana kanini. He andũ aya ũhoro ndĩmere ngĩandĩka ũguo nĩ tondũ niĩ siasa njĩkĩte mĩaka mĩingĩ na nĩ njũĩ nĩ tũthũirwo no nĩ tũrendwo tũringie mũndũ. Rĩu araugire akwenda kura cia Shumarĩ na cia Ethiopians na cia Eritrea tondu ni arikirie na ithui.
nĩ acekirie na ithuĩ. Koguo ndĩmwĩre inyuĩ, twaga kũnyita rigathĩ mbaru, twaga kũnyita rigathĩ mbaru, wathiũrũrũkire bũrũri ũyũ akĩaragia Gĩkũyũ akĩhoyaga kura. Njamba nĩ ĩno yendagia ngũkũ, ĩno nĩyo mũkwenda, ĩno ĩranyũrũrio hĩndĩ ĩyo akĩaria Gĩkũyũ kĩarĩ kĩega. No rĩu nĩ mũkabira, rĩu inyuĩ mwĩ kabira, nĩ mwaigua? Rĩu inyuĩ mwĩ kabira, no tũrĩ kabira ya riga, tũrĩ kabira ya rigiji, githĩ tiguo? Witũ nĩ Nyĩrĩ, ngahika Gatũndũ, ngaikara Naivasha, koguo siasa nĩ ndĩmĩũĩ ya Kenya ĩno yothe. Don't give Ruto a chance, Your Excellency. Nĩtũkũmũrũmĩrĩra, nĩtũkũmũthikĩrĩria. Andũ arĩa manyitaga kameme gaka makamũruma mũkũmera atĩa? Makamwĩra atĩa? Mũndũ akanyita microphone akauga atĩ Gachagua arenda ahoywo na aturĩrio maru. Mũrĩ mwaigua kiugo ũguo? Marotoma. Bishop, sorry.